Maria Moteto Ragi, Gatheti. Haya, keturore mareme magathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ thaa icio nĩ thinacara na ndagĩka 29 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kerĩ nĩ mweri 23 mweri-inĩ wa December. Gathĩti-inĩ ithatũ na tũkwambĩrĩria na kũrĩa nĩ marĩkũ mahetwo ritũ karatathi-inĩ ka mbere ka gathĩti ici ithatũ. Gathĩti ya The Standard, gathĩti ĩno ĩhũrĩte mbica ya thibitarĩ nene ya Kenyatta ĩgacoka ĩkoiga a sick hospital. Thibitarĩ maita maingĩ nĩ kwa andũ magĩthiaga nĩgetha marigitwo na makĩrigitwo hihi mahone, no thibitarĩ ũguo mwenyewe nĩguo ũrwarĩte. Ĩno nĩ thibitarĩ ĩrĩa nene mũno gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa Afrika. Gũkũ nĩ kũrĩa mũthĩni athiaga hĩndĩ ĩrĩa thibitarĩ iria ingĩ ciothe ciarema, no maũndũ mothe thibitarĩ-inĩ ũyũ wa Kenyatta maũndũ marũgamĩte ceni. Gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca. Nginya arwaru kũrĩa Kenyatta kũratuĩka nĩ marakinya handũ makararĩra. Arwaru mabatiĩ gũkorwo makĩrĩa irio, makinyuaga ndawa, makĩrigitagwo, nĩ kũrakinya handũ atĩ magakorwo gũtirĩ kĩndũ gĩkĩ nĩ maraheo, gũtirĩ maũndũ marathiĩ na mbere nĩ wagi wa mbeca. Gĩkĩ nĩ kĩĩ gĩatũma thibitarĩ ũyũ wa Kenyatta wage mbeca? Ũyũ nĩ thibitarĩ ũkoragwo ũkĩrogota ciringi mirioni 60 oro mũthenya. Mbeca ciaganĩke. Nĩ ngũka nĩgetha ngũtarĩrie gathĩti ya Daily Nation ganarwa page 1. Counties 1.5 billion shilling salary scandal. Gathĩti nĩ ratarĩria horo wa gĩcanjama kĩgiĩ mĩrĩhĩre ya mĩcara thĩinĩ wa county, na nĩ county nyingĩ, nĩ county 40. Nĩ kegũtarĩrio no hanini. Nĩ kwarehirwo mĩtambo ya ũrĩhi wa mĩcara, na mĩtambo ĩno ya ũrĩhi wa mĩcara yarehirwo nĩgetha counties igatiga kũhũthagĩra njĩra iria ciĩtagwo manual, na kĩũndũ gĩkĩ gĩa kũrĩha mĩcara na njĩra manual, maratathi ma kawaida. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa gĩatũmaga mbeca ũkaigua nĩ irĩhirwo mĩcara, no mĩcara ĩrĩhirwo aruti a wĩra gũtarĩ arĩa metagwo ghost workers, gũkĩrehwo mĩtambo. No na kũrehetwo mĩtambo ya ũrĩhi wa mĩcara, nĩ kũroneka ciringi birioni 1.5 irĩhĩtwo gũtarĩ ũhũthĩri wa mĩtambo thĩinĩ wa county 40. Na gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩ kĩronania o maũndũ marĩa matene matirĩ maracenjia ikĩro-inĩ iria cia county. Gathĩti ya Daily Nation ĩratarĩria maũndũ macio mothe. Gathĩti yeah, people later gathĩti ringa the small communities quietly shipping 2027 election. Gathĩti rĩratarĩria ndũrĩrĩ iria tũngiuga nĩ ndũrĩrĩ nyinyi iria itakoretwo na ũingĩ wa andũ ciahota gũtuĩka nĩ cia bata mũno gĩthurano kĩnene tũrorete kĩa mwaka wa 2027. Maũndũ maingĩ nĩ makoretwo makĩarĩrĩrio ma ndũrĩrĩ iria ciena ũingĩ wa kura ici. Nĩ ndũrĩrĩ ikoretwo tũkĩona ngucanĩrio mwena wa thirikari na mwena wa mũng'ethanĩro. Gũkũ nĩ kũrĩa kambĩini ikoretwo ikĩrũrĩra, no nĩ kũrathiĩ handũ gwakinya gũkoneka atĩ no gũkorwo gĩthurano gĩkĩ gĩgakorwo gĩtuithanio nĩ ndũrĩrĩ iria itarĩ na ũingĩ mũnene wa andũ. Ndũrĩrĩ iria nene no korwo nĩ igacoka kwĩgayania, imwe ithiĩ mwena ũyũ, ici ingĩ ithiĩ mwena ũyũ ũngĩ. No hihi arĩa magoka gũtuithania gĩthurano gĩa mwaka wa 2027 nĩ aya matakĩrĩ na ũingĩ mũnene ta ndũrĩrĩ iria cikĩragwo ciĩ na ũingĩ. No na kũrĩ ũguo ataaramu nĩ maretĩkanĩria makoiga mwaka rĩu ũgũgĩkorwo gĩakana gĩ siasa nĩ mwaka tũrorete wa 2026. Mwaka ũyũ nĩ tũronire tũmaũndũ, no mwaka tũrorete maũndũ ma siasa nĩ megũgĩkorwo magĩthiĩ gĩkĩro kĩngĩ. Macio nĩmo me gathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na ngwambĩrĩria na gũtarĩria ndeto torĩa iratarĩrio nĩ gathĩti ĩno ya The Standard. Gathĩti ĩno raiga mũtaratara mwerũ. Ũyũ nĩ mũtaratara ũrĩa warehirwo nĩ President William Ruto mwaka wa 2023. Ũyũ nĩ mũtaratara ũtuĩkĩte tarĩ ũgwati na ũgacoka gũtuĩka mũtino kũrĩ thibitarĩ ya Kenyatta National Hospital. Thibitarĩ ya Kenyatta Ìrorete Kùharagana maũndũ mothe nĩ marũgamĩte ceni, na kũratuĩka maũndũ marorete kũharagana na makarũgama nĩ ũndũ wa mũtaratara ũyũ President William Ruto arehire. Thibitarĩ ya Kenyatta nĩ thibitarĩ nene oma. Ĩno nĩ thibitarĩ ĩrogotaga ciringi tanyihĩire mirioni 40 oro mũthenya. Rĩmwe nĩ marogotaga ciringi mirioni 60 oro mũthenya. Ici nĩ mbeca iria irogotagwo kuma kũrĩ arwaru. Tũbeca tũrĩa tũnini arwaru makoragwo makĩruta twaturanĩrwo tũtuĩkaga ciringi mirioni 60 oro mũthenya. No nĩ ũkũririkana atĩ President William Ruto nĩ erĩga kuga atĩ honge ciothe cia gĩthirikari citagĩrĩre mbeca thĩinĩ wa kaunti ĩmwe tu ya gĩthirikari. Tene o rũhonge nĩ rwarogotaga mbeca, maũndũ ma mathabu magagĩcoka gwĩkwo, no nĩ gwacokire gũtuĩka atĩ honge ciothe cia gĩthirikari ĩrĩa itagĩrĩra mbeca thĩinĩ wa kaunti ĩmwe tu ya gĩthirikari. Kũratuĩka kĩũndũ gĩkĩ nĩkĩo kĩranina thibitarĩ ĩno nene ya Kenyatta Hospital. Thaa ici ũguo Kenyatta National Hospital ona ndĩrahota kũgũra reagents, ndawa cia gwĩkithia ũthuthuria wa arabu. Ona rĩu nĩ kũratuĩka atĩ amwe mena ng'aragu matirahũna na maraga irio cia kũrĩa tondũ gũtirĩ mbeca. Kiumia gĩkĩ gĩgika arwaru ta 500 maikarĩte metereire results cia arabu, na gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere tondũ nginyagia chemical tũnini twa kũhũthĩka thĩinĩ wa arabu. Gathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria koiga ici chemical gũtirĩ. Ũguo aya nĩ andũ ona kũrigitwo matirarigitwo tondũ ndagĩtarĩ magĩikarĩire metereire results cia arabu nĩgetha mamenye ũrĩa megũgĩkorwo magĩka na arwaru aya. Reke ngũhe ũhoro ũyũ wega kahora.
Ngathĩti ĩno nĩ ĩkĩte ũthuthuria wayo mũrikĩru wĩgiĩ thibitarĩ nene mũno, thibitarĩ ũrĩa mũnene biũ gĩtarũ gĩkĩ kĩa East Africa. O nĩ thibitarĩ wĩtagwo wa Kenyatta National Hospital. Gũkũ nĩ kwa athĩni mateng'eraga hĩndĩ ĩrĩa mĩrimũ yarema thibitarĩ iria ingĩ ciothe watũmwo Kenyatta werwo rĩu twagũtũma thibitarĩ kũrĩa maũndũ mothe mabatiĩ gũkorwo mangĩhotekeka. Hihi maũndũ mangĩrema thibitarĩ nene wa Kenyatta no gũgĩcokere gũtuĩka nĩ ũgũtwarwo nja wa bũrũri wa Kenya. No rĩu gũkũ Kenyatta gũkũ arwaru mateng'eraga arĩa matarĩ na mbeca nyingĩ ĩrĩa tũngiuga athĩni. Gũkũ kuratuĩka nĩ kuo athĩni mekorete ona kuo matigũteithĩka. Thaa ici ũguo ngathĩti ĩno ndĩrathiĩte gũkũ ĩrakorete atĩ gũtirĩ reagent cia kũhũthĩka thĩinĩ wa maũthuthuria marĩa mekagwo thibitarĩ-inĩ ta maũndũ ma blood test. Ũguo gũtũmwo rambu ũgekwo ũthũrimi wa thakame kũrĩa Kenyatta gũtirĩ ũndũ ũngĩkĩka nĩ ũndũ gũtirĩ na ndawa na chemical cia kũhũthĩka. Ndawa onacio gũtikĩrĩ na arwaru kũratuĩka maraheo mairio oro ũguo, mairio matarĩ na ũguni mwĩrĩ-inĩ atĩ tondũ thibitarĩ ũkoretwo ũgĩkamwo mbeca ciothe na mbeca itikoretwo igĩcokio ũrĩa kwagĩrĩire thĩinĩ wa thibitarĩ ũyũ wa Kenyatta. Andũ matangĩenda kũgwetwo tondũ mangĩkĩgwetwo hihi mahota kũnyamario nĩ thirikari, no nĩ andũ anene na mena uge kũrĩa Kenyatta National Hospital nĩ maroiga thĩna ũyũ wothe wokire o kuma hĩndĩ ĩrĩa President William Ruto athanire, akiuga mbeca ciothe cia honge cia gĩthirikari citagĩrĩrwo thĩinĩ wa kaunti ĩmwe ya thirikari nene. Ũguo mbeca no gũthiĩ ithiaga na kũrĩa thirikari-inĩ nene, ona mbeca iria ciarogotwo gũkũ Kenyatta National Hospital no gũthiĩ irathiĩ, no mbeca gũcoka nĩgetha thibitarĩ ĩtwarithie mĩhang'o yayo na mbere. Maũndũ maya magagĩkorwo nĩ maregucia mũno, koguo mbeca no kuma iroima, no mbeca gũcoka thibitarĩ nĩgetha maũndũ matikarũgame. Maũndũ maya nĩmo makoretwo me thĩna. Thibitarĩ ũyũ ũrogotaga nginyagia ciringi mirioni 60 oro mũthenya, no na thibitarĩ ũyũ ũkĩrogota ciringi mirioni 60 oro mũthenya, ndawa cia test ihũthũ ta blood test ngathĩti ĩno roiga gũtirĩ. Ũyũ nĩ ũndũ wĩkĩrĩte moyo ya makiri ma andũ arĩa mahanyũkaga thibitarĩ-inĩ ũyũ hatĩka-inĩ, na thĩna wa Kenyatta National Hospital gũkoneka nĩ mũnene ona gũkĩra ũrĩa gũkoretwo gũkĩrwo. Mbeca iria thibitarĩ ũyũ ũrathũkũma nĩcio irathiĩ gwĩ thirikari nene gũtarĩ gũcokio ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ũguo mĩhang'o ya thibitarĩ ĩkinyĩte handũ ĩkahana ta ĩrũgamĩte yothe. No ningĩ ona SHA nĩ ĩkoretwo ĩrĩ thĩna. SHA kũratuĩka ĩna thirĩ wa Kenyatta wa hakuhĩ ciringi birioni 1.6. Kenyatta National Hospital yambĩrĩirie oro tene, yambĩrĩirie mwaka wa 1901. Ĩno nĩ thibitarĩ ya gĩkĩro kĩrĩa gĩtagwo kĩa level 6, nĩ thibitarĩ na marĩrĩkana no ĩkomwo nĩ andũ matanyihĩire 1,800 ona gũtuĩka rĩmwe andũ nĩ makoragwo mahihinyanĩire thibitarĩ ũyũ. Kenyatta National Hospital nĩyo mwĩhoko wa mũthia harĩ ũrigiti wa mũndũ ũrĩa tũngiuga wa gĩkĩro kĩa thĩ, kana tuge mũndũ ũrĩa wĩtagwo mũthĩni. Mwĩhoko wake wa mũthia maũndũ-inĩ megiĩ ũrigiti nĩ gũkũ Kenyatta. Ũrĩa gũtũmwo Kenyatta nĩ kuga gũtirĩ kũngĩ ũngĩtũmirwo, watũmwo kũrĩa ũramenyeka atĩ mathĩna maku nĩkuo mangĩcoka gũtuĩka nĩ mekũrorerwo kana hihi marigitĩrwo. Na athĩni matarĩ mbeca no mathire Kenyatta National Hospital tondũ itonga ciĩna mĩeke thĩinĩ wa thibitarĩ private. No andũ a kawaida matingĩgĩkorwo magĩthiĩ thibitarĩ ici private tondũ ici nĩ thibitarĩ ciĩ goro mũno, koguo mũthĩni ndarĩ kũngĩ ũtiga Kenyatta National Hospital. No ĩno Kenyatta ĩno ya mũthĩni nĩyo ĩtindĩkĩrĩirio na kũratuĩka ĩratindĩkĩrĩrio kĩndũ kĩrĩa kĩroneka karĩ kĩa mũthiro. Ũndũ ũmwe thibitarĩ ĩno nene ya Kenyatta ĩhokeirwo nĩ kaũndũ karĩa ngathĩti ĩno roiga nĩ accurate diagnosis, kana ũthũrimi mũrũngĩrĩru na mwagĩrĩru wĩgiĩ mĩrimũ nĩgetha mĩrimũ ĩcoke gũtuĩka nĩ ĩkũrigitĩka. No wĩra ũyũ wa diagnosis ona ndũrarutĩka kũrĩa Kenyatta mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩkĩ rabu gũtirĩ na reagents, gũtirĩ ndawa cia gũteithia ũthũrimi ũyũ ndagweta. Thaa ici ũguo nĩ kũratuĩka kwĩna sample itanyihire 300 cia thakame cikarĩte oro ũguo, no gũtirĩ ũndũ ũngĩkĩka wa ũthũrimi nĩ ũndũ wa ndawa cia kũhũthĩka maũndũ-inĩ maya megiĩ rabu. Reagents nĩ chemical iria ciĩkĩragwo thĩinĩ wa sample ya thakame nĩgetha kuoneka reaction ĩrĩa ĩho, ĩrĩa ĩkuga nĩ antibodies kana nĩ antigens irĩkũ cigũgĩkorwo ci haha nĩgetha mũrwaru amenyekane wega mũrimũ wake. Ndagĩtarĩ gũtirĩ ũndũ angĩka mũrimũ mũrwaru atarĩ na result ici cia rabu, koguo ndagĩtarĩ agũtũmaga rabu nĩgetha acoke amenye kũrĩa gũkũrũria maũndũ-inĩ megiĩ ũrigiti, na ndagĩtarĩ magĩikarĩte oro ũguo tondũ rĩu maũndũ marĩa ma rabu matiragĩthiĩ na mbere marũgamĩte ceni. Ũguo thaa ici arwaru arĩa me kũrĩa mwena wa Kenyatta Hospital no gũthinĩkana marathinĩkana tondũ matingĩrigitĩka. Ndagĩtarĩ ndangĩrigita mũrwaru atekũmenya ararigita kĩ, ona ndagĩtarĩ ndangĩkiuga nĩ atĩa megwĩkwo ona kana nĩ ndawa irĩkũ mekũnyua tondũ mĩrimũ yao ndĩngĩkĩrwo thaa ici ũguo nĩ yũĩkaine. Haha tũraria ũhoro wa mĩrimũ yothe rĩu nĩ mĩrimũ kĩhĩrie ĩkoragwo ĩgĩthũrimwo na thakame. Nĩ kuga nĩ kũrĩ andũ mangĩgĩkorwo na thĩna wa cancer, no andũ aya maikarĩte oro ũguo. Mĩrimũ ta cancer, mũrimũ wa HIV, lupus, mĩrimũ ya cukari, mũrimũ wa typhoid, hepatitis, malaria, mĩrimũ ĩmwe ya higo na mĩrimũ ĩngĩ mĩingĩ
nĩ mĩrimũ ĩthondekagwo kana ĩthũrimagwo thakame-inĩ no maũndũ maya marũgamĩte oro ũguo kũrĩa Kenyatta National Hospital na tondũ arwaru aya rĩu maikarĩte oro ũguo tondũ atĩ gũtirĩ na chemical cia kũmathima thakame rĩu nĩ kuga aya nĩ arwaru o mũthenya mararĩo nĩ mĩrimũ ĩno yao nĩ arwaru marathiĩ na mbere na gũthinĩkĩrĩra atĩ tondũ gũtirĩ na reagents cia kũhũthĩka rabu nĩgetha makorwo magĩkĩrwo ũthuthuria wa thakame. Kambuni iria itwaraga reagents kũrĩa Kenyatta National Hospital kũratuĩka itirĩhĩtwo ũguo kambuni ici itingĩtĩkĩra gũtwara maũndũ maya hĩndĩ ĩrĩa itarĩhĩtwo itingĩthiĩ na mbere kuongerera mathirĩ na maũndũ mothe gũgacoka gũtuĩka marũgamĩte ciani kũrĩa thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta. Ndagĩtarĩ ũmwe mũnene gũkũ Kenyatta National Hospital no ndarenda kũgwetwo nĩ aroiga gũtirĩ test ta ici ndagĩtarĩ kana gũtirĩ test irathiĩ na mbere na ndagĩtarĩ ũyũ no akĩrigitanire ageka guesswork nĩgetha akĩonekana nĩ akorora dalili ahe mũrwaru ndawa no guesswork ĩno nĩyo ĩcokaga gũtuĩka thĩna thutha-inĩ. Mũhiano nĩ raithi mũno kũhĩtithania kansa ya mahũri na mũrimũ wa pneumonia tondũ dalili ici ciothe rĩa mbere cikoragwo cihanaine na nĩkĩo ndagĩtarĩ aingĩ moigaga matingĩenda kũhutia mũrwaru matarĩ na results cia labu na ndagĩtarĩ ũyũ aroiga atĩ gũtarĩ na ũgĩ ũyũ wa labu maũndũ mothe marũgamĩte ciani. Ndagĩtarĩ ũyũ nĩ aroiga arwaru arĩa matarĩ na ũhoti wa gũgĩkorwo magĩthiĩ private laboratories aya rĩu no mathire na mbere na gũtindĩkwo nĩ mĩrimũ nĩ kuga no makuire tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmarigita tondũ ndagĩtarĩ ndangĩũka kũrigita wega mũrimũ ataramenya nĩ ũrĩkũ na ngathĩti ĩno ĩgacoka ĩgatarĩria to thĩna wa labu wĩ gũkũ Kenyatta. Kiumia gĩthiru arwaru ona irio matironaga tondũ gũtirarĩ na mbeca cia kũgũrĩra arwaru irio. Tanyita haha wega kaũndũ gaka arwaru nginya tothi ya rũcinĩ matironaga. Aya nĩ andũ makomete gũkũ Kenyatta National Hospital kũratuĩka matironaga gĩa kũrĩa arĩa mena mũnyaka maratwaragĩrwo irio nĩ andũ ao na arĩa matarĩ na andũ a kũmarora aya maraikaraga matekũrĩa oro nake. Wiki ĩno arwaru othe nĩ maraheo ndengũ na makaheo ngima na magacoka gũtukanĩrio na mboga no ririkane nĩ kũrĩ arwaru a mĩrimũ ta ya cukari matabatiĩ gũkorwo makĩrĩa ngima ya white no tondũ mbeca irahotithia kũgũra irio ta ici kũratuĩka othe maraheo irio ta ici mũndũ agathinĩkane na kũu mbere. Mũndũ ũmwe wĩ thĩinĩ wa department ya finance gũkũ Kenyatta National Hospital aroiga gũndũ gũkũ nĩ gũthũku na gũgathũka na njĩra nene mũno na agacoka agatarĩria koiga ũrĩa kwĩna thoni nene mũno atĩ tondũ nginya CEO wa Kenyatta National Hospital atũraga atũrĩire suppliers maru nĩ kuona ũrĩa gũthũkire no suppliers ona ndũngiuga nĩo mena mahĩtia matingĩthiĩ na mbere na gũtwara indo thibitarĩ-inĩ ya gĩthirikari thibitarĩ ĩrarogota ciringi mirioni 60 oro mũthenya no guoka nĩ kũrĩhwo aya suppliers matirarĩhwo. Kũratuĩka arĩa matwaraga indo ta nyama arĩa matwaraga mboco na arĩa matwaraga mĩthemba ĩngĩ ya cereals nĩ maregete gũcitwara nĩ ũndũ wa mathirĩ marĩa mathiĩte na mbere na kũyũmba. Aya nĩ andũ marauga matingĩthiĩ na mbere na kuongerera mathirĩ o hĩndĩ ĩrĩa matararĩhwo. Rũcinĩ arwaru othe kũratuĩka maraheo gĩcũrũ kĩa white nacio mũtarenda kũgwetwo nĩ aroiga atĩ gĩkĩ nĩ gĩcũrũ oro ũguo gĩtarĩ na ũguni mwĩrĩ-inĩ koguo na mũrwaru akĩheo gĩcũrũ gĩkĩ araheo o kĩndũ gĩa kũimbia nda nĩgetha ariganĩrwo nĩ ng'aragu yake no daraheo kĩndũ kĩna ũguni mwĩrĩ-inĩ. Mbeca ciĩkuo no ririkane mbeca ciothe cia kũrĩa Kenyatta ciarogotwo ithiaga kũrĩ thirikari nene tondũ akaunti nĩ ĩmwe no mbeca ningĩ gũcokio kũrĩa Kenyatta nĩgetha maũndũ matikarũgame. Rũrũ nĩruo rũkoretwo rũrũgano Kenyatta mbeca ciarogotwo ciathiĩ gwĩ thirikari nene gũcokio nĩ kĩũndũ gĩkoretwo gĩ kĩnene mũno na maũndũ maya magagĩkorwo makĩgucia gũgakinya handũ gũtirĩ irio cia kũheo arwaru gũtirĩ ndawa nginya cia kũhũthĩrwo thĩinĩ wa laboratory. Thaici gũkũ Kenyatta National Hospital ĩna mathirĩ ma hakuhĩ ciringi birioni 2.5 maya nĩ mathirĩ ma suppliers. Manager nake mũnene gũkũ Kenyatta National Hospital aroiga ũyũ nĩ ũndũ wĩ kĩeha atĩ thibitarĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrigita andũ ũbatiĩ gũkorwo ũgĩka maũndũ ma kũrora na kũrũmbũiya athĩni no maũndũ maya mothe nĩ maremete. Kenyatta ndagĩtarĩ ũyũ aroiga nĩ gũthira ĩrathira. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa gĩkĩeha mũno. Ndagĩtarĩ ũyũ aroigire Kenyatta ĩrĩa mũĩ nĩ gũthira ĩrathira no to ũguo wika. Security nĩ ũndũ ũngĩ ũkoretwo wĩ thĩna mũno gũkũ thibitarĩ nene ya Kenyatta. Ũyũ nĩ ũndũ ũgĩkoretwo wĩ mohoro-inĩ. Ririkana mwaka ũyũ arwaru erĩ nĩ moragĩirwo thĩinĩ wa wodi. Andĩki a ngathĩti ĩno ya The Standard makĩrora kana ũgitĩri nĩ wĩrĩga kũgacĩrithio marekĩrĩte tũbuti twa white na magacoka magathiĩ ũtukũ thaa thita na makinya ũtukũ thaa thita marathire mahĩtũkĩte ona gũtirĩ mũndũ ũrarĩho wa kũmoria mwathiĩ nako. Kũratuĩka ona magĩthiĩ gũkũ marakorire mĩrango ĩna gũtarĩ mũrangĩri oro no ũmwe. Ona andĩki a ngathĩti ĩno maroiga nĩ marakinyire handũ ona gũtirĩ kũndũ orona kuma matangĩrahungũrire thĩinĩ wa thibitarĩ ũkoretwo na maũndũ mao gũkua ũgitĩri ũyũ wa Kenyatta marakorire gũtirĩ kũndũ matangĩrahotire kũhungura gũtirarĩ na mũndũ wa kũmoria. Thikũ ici kũratuĩka nginya kũpaki ngari kũrĩa parking ya Kenyatta National Hospital gaka nĩ kaũndũ ũgwati no ũkore ngari nĩ yairwo na ngari nĩ gũkoretwo na riboti atĩ nĩ ikoretwo ikĩiywo imwe ikoretwo ikĩiywo nĩ ngari nginya cia aruti a wĩra thĩinĩ wa thibitarĩ ũyũ. Gũthũkĩte atĩ nginya ndagĩtarĩ ya ũtukũ na mũno atumia na aruti angĩ a wĩra atĩ nĩ maretigĩra gũthiĩ mũndũ arĩ o wika thibitarĩ thĩinĩ
thibitari-ini andu magakinya handu magetigira mundu guthia rio wika marathie meto tukundi ni undu wa gwitigira hihi mahota gukorwo magicemania na ugwati ngathiti ni ratariria maundu maya mothe na ngathiti ni gatariria ni rageretie gukinyira minister wa ugima mwiri Aden Duale irageria gukinyira CEO wa Kenyatta National Hospital na irageria gukinyira Mase Mwangangi ni CEO wa ruhonge rwa SHA aya gwacoka gutwika matikoretwo magicokeria thibitari wa Kenyatta mbeca ngathiti yageria kumariria othe ni iracokire kuona ni marega kwaria na riboti ikihana uguo ati Kenyatta thinikanite ni guthira irathira ni undu wa maundu maria marehirwo ni thirikari ya President William Ruto mbeca cia gutwo no guthia irathie kuria gwa thirikari nene no mbeca itikoretwo igicokio uria kwagirire thibitari-ini wa Kenyatta gutithia nigetha ngicoka tuthie na mbere kumulika maria megathiti ino ya The Standard na ndirenda thaa icio gukwira uhoro wa High Peak School ketucokererie maria megathiti-ini rucini rwa umuthi ino ni ngathiti ya The Standard. County ya Nairobi ina county igana rimwe ria 74 cia vengi kiundu giki kiratuika ni mugaru wa watho uyu ni undu hithuranitio ni controller wa budget etagwo Margaret Nyakango ni aroiga kuringana na watho wa uramati wa kigina kia muingi account cia counties ibatie gukorwo ikihingurwo thiini wa bengi nene ya Central Bank no account ici igana rimwe ria 74 cia county ya Nairobi iri thiini wa bengi iria cietagwo cia biacara kana commercial banks tondu horo ucio ni waritio ni ngathiti ya Daily Nation reke tuoerere haha tondu ngathiti ino ni iraria maundu maingi megie uthuthuria uyu wa controller wa budget. Ngathiti ya Daily Nation county 40 Rĩu nĩ kuonekanĩte wega ũrĩa ihũthĩrĩte makĩria ma ciringi birioni 1.5 ikĩrĩ handũ wa wĩra na payroll ĩrĩa ĩtagwo manual. Ũguo aya nĩ andũ matagararĩte mũtambo wa ũrĩhi wa mĩcara ũrĩa wĩtagwo wa HRIS. Ĩno nĩ riboti ĩrutĩtwo nĩ controller wa budget Margaret Nyakango. Na ũyũ nĩ ũndũ ũronania mũtugo wa ũthiĩte na mbere na kuongerereka wa ũtagarĩri wa mĩtambo ĩno yarehirwo ya ũrĩhi wa mĩcara. Kũrĩa waganu ũyũ wĩingĩhĩire nĩ tuge nĩ Nairobi, Nyeri, Murang'a, Nyandarua, Embu, Kirinyaga, Kiambu, Meru, Kajiado nĩ tuge nĩ guothe. Actually ona haha njagĩrĩirwo gũkwĩra nĩ county irĩkũ ironeka nĩ ikoretwo ikĩrũmĩrĩra mũtaratara wa kũrĩha mĩcara mahũthĩrĩte mũtambo ũyũ wa ũrĩhi wa mĩcara na county iria kũroneka nĩ irũmĩrĩre mũtaratara ũrĩa wĩheanĩtwo nĩ county ya Baringo, Migori, Nyamira, Uasin Gishu, Trans Nzoia, o ũndũ ũmwe na West Pokot. O icio tu aya angĩ othe makoretwo kana maroneka nĩ makoretwo makĩrĩha mĩcara na maya nĩ maũndũ maroneka mathiĩte na mbere kahinda-inĩ ka mĩeri ĩtatũ matekũhũthĩra mĩtambo ĩrĩa yarehirwo ya ũrĩhi wa mĩcara. Mĩtambo ĩno ya kũrĩha mĩcara yarehirwo nĩgetha gwĩthema marĩhi ma andũ arĩa metagwo ghost workers, aruti a wĩra gũtarĩ ũguo ũgwati wa kũrĩha andũ matarĩ ho gagĩcoka hĩndĩ ĩrĩa waigua atĩ mĩtambo ĩno ndĩrahũthĩrwo kana he kũmwe mĩtambo ĩno ĩtarahũthĩka. No county ciũrio iroiga atĩ nĩ kũrĩ aruti a wĩra aingĩ matarĩ thĩinĩ wa mĩtambo ĩno na aruti aya a wĩra matingĩgĩcoka gũtuĩka atĩ matikũrĩhwo. Koguo county nĩguo iretereire nĩ kũrĩ aruti a wĩra matarĩ thĩinĩ wa mĩtambo ĩno ya mĩcara na no nginya marĩhwo. O rĩngĩ haha ũririkane hena ũgwati wa kũrĩha ghost workers, makorio maregete gũkorwo magĩkĩra aruti a wĩra thĩinĩ wa mĩtambo ĩno nĩkĩ. County imwe ikoiga aya amwe matingĩkĩrĩka tondũ nĩ aruti a wĩra arĩa metagwo casual, nĩ andũ matandĩkĩtwo wĩra permanent. Koguo aya nĩ andũ megũgĩkorwo magĩthiĩ na mbere na gukirihwo na njira teno tari ya mitambo teno. No kumwe andu aya ningi gukoneka ni aingi muno ta kuri mwana wa Laikipia. Governor Joshua Irogo aroiga ena cash staff ya andu 180 aya nio marihitwo ciringi milioni 20.4. Susan Keka kuri mwena wa Naikuru ena cash 756 aria marihitwo ati ciringi milioni 56.5. Elgeyo Marakwet andu cash kuratuika ni 917 marihitwo ciringi milioni 89.9. Kiambu ati casuals ni ngirinya na 200 marihitwo ciringi milioni 56 na county imwe ona ikiugaga ciena andu ibarua ningi ugagikora ni andu anini. Koguo hihi aya no kiuga ni andu mageragereti matire na andu aingi aria matire mitambo-ini ni aya casual ni andu anini. Kakamega kwina casuals 28, Kericho 89, Makueni 73, Bungoma gukoneka kwina casuals 15. No riu ningi gwacoka rimwe gukarehe thina tondu kumwe ni kuroneka kwina casuals anyinyi no ningi warora mbeca iria marihitwo ni mbeca milioni 20. Giki ni kiundu kirarohithuranitio ni controller budget na kuiga ha hena ugwati wa ati tuhota gucoka maundu-ini maria metagwo ma ũrĩhi wa ghost workers. Githie na mbere kana ngerekereria maria megathĩti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Rĩu ũthuthuria wa PBO nĩ wonanĩtie atĩ kũhũra Kenya magoti manene makĩria gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa gĩtũmĩte thirikari ĩkorwo ĩkĩaga mbeca tondũ matanya megiĩ ũngania wa magoti makoretwo makĩhĩtio oro mwaka nĩ thirikari. PBO ĩroiga atĩ nĩ ũndũ wa Kenya kũhatĩkwo mũno nĩ magoti manene andũ aingĩ nĩ mekorete makĩgeria kwĩhithania ũrĩhi-inĩ wa magoti na ũthuthuria nĩ wonania atĩ kahinda-inĩ ka mĩaka ĩrĩ thirikari ĩkoretwo ĩkĩhĩtia matanya ma ũngania wa magoti na ciringi itanyihĩire bilioni 342 oro mwaka. Andũ makahihinywo nĩ magoti
ona andu magakinya handu ukona mundu ni araigua no agerie kuhithania ndakarihe igoti no kaundu ka guest yo gakoretwo gagikekana nikio thirikari ikoretwo ikihitia mbeca ni ati a Kenya hindi ria makoretwo makiguthwo magoti na makaigua magoti ni mayarituhire muno a Kenya ni macenjetie maundu marekaga he kindu mundu aguraga kana mubango arari naguo no wathi warora magoti maria uragathikirwo ukoiga mubango ucio no wamba kuwiga oro uguo koguo thirikari ona igithi na mbere na kugutha andu magoti muno tigwe rathi na mbere na kurogota mbeca actually thirikari ori iragutha Kenya magoti no gwe rathi na mbere na kwaga mbeca tondu wa maundu macio meri ndatariria undu wa a Kenya gucenjia maundu maria marekaga makaga kumeka kana magacenjia meikarire na andu age gwikorwo tondu magoti ni marituhire andu aya makambiriria kwiyua kana wihithi wigi maundu ma magoti riu PBO ni Parliamentary Budget Office aya ni ataramu aria maheaga mbunge mataro ni marera thirikari icenjie mubango wayo wigi magoti tondu uri rathi na mbere na kugathikira andu magoti maritu uguo noguo nduri onathie na mbere na gutwika riu ni mugaru thirikari iragathikira andu magoti ati nigetha rogote magoti maingi no handu ha kurogota magoti maingi ori rathi na mbere na kuongerera andu magoti no gwe rathi na mbere na kuhitia magoti koguo kaba kunyihanyihia magoti nigetha ukirogote mbeca wongerera andu magoti mbeca ikaga wareherwo ni muthokijo pains mane ndio yore igekete Ngai wakwa korwo ndunyitiriire mwaka uyu korwo ndutwaranite nani ona ndingihota gutariria ni maundu mariku moru mangingorete ni mwaka ukoretwo wi muritu guo rimwe ni twikorete handu hena materetha we ona rimwe ukaigua kayugwite no Ngai agacoka agakunyitirira kogwa ni tugwaga no Ngai ndarekete tuninukio biu na nikio twi muoyo muthenya uyu wa umuthi yes ruru ni rwimbo rubatie gukorwo kinwo ni mundu wothe uthikiriirie mitambo ya KAMEME FM ati ni ndio igekete atia Ngai korwo ndunyitirire mwaka uyu ini tutwire tuhitukanaga na mitino tukahitukana na maundu maingi tukahitukana na mogwati no twi muoyo umuthi kana atia oh yes gutekumakania uria gwikaire niguo gutekumakania uria gwikaire ni ati umuthi Ngai ni atukinyaniria na nituona mweri 23 mweri-ini wa December mwaka wa 2025 undu uria wikoragwo wamenya ati muthenya mundu awonaga uri mwetu ndukawona ringi ni guo kuwiko gikiheo kia mwanya yes warwate murata wa Ngai yeni kwerwo atia murata uyu wa mwathani no igwa kweragwo murata wa mwathani ari Ibrahimu ni wari murata wa mwathani ni eragwo murata wa Ngai nginya neka kindu gitagwo negotiations na Ngai akamuria tu makinya kuria ni makora andu atano athingu kegwe no komanina nduri wona kindu kiegata ukinyite gikiro gia kugatiri te Ngai ni murata wakwa niguo ya ona godo ameganaga kaigwa mundu akiuga agikorwo ni sifuri sifocio ni murata wakwa akiri murata wakwa iyo na no gugutuma ho gugutuma wandikirwo tumarwa muthuri ucio ni murata wakwa muno ora turakina akeira turakira kanyama handu aigwite ni kavengo ndagicokia no gugutuma ho ateu kwa mwira kavengo okay mundu ungi akiuga thukuru ndugamake akoni uretha thukuru ucio ri mwalimu ucio munene kuu ri ande mwenagiria matumbi ni murata wakwa muno ona twetemirwo rimwe twathire rũĩ rĩmwe na tina banga ucio ige andĩka marũa ũguo ndĩmwĩre mwana waku rĩ atĩ athiĩ agathomere STEM kũu rĩ STEM maũndũ nĩ mekwagĩra nĩ andũ aingĩ matiramenya STEM nĩ ndu thithia kũria aciari marorio atĩrĩrĩ rĩu no aigua kaũndũ karĩ kahũthũ mũno mwana wakwa anyitire kĩ ũkaigua ena B kana ena max magana mana ena C minor rĩu ena kĩ ena approaching approaching one yes no nĩguo tũraiga gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mũndũ ũrauga rĩu tigana acio thĩ ũrauga yes nĩ Ngai nĩ mũrata wakwa God is my friend yes ona Daudi rĩ
Ari omurata wa Ngai. No gweciria githimi kia urata wake ri. Ibrahim ari iguru. Daudi ni anakongo kahiu. Ni ahiuhaga. Daudi ni. Na jitagwo ni meririria. Ni anato maundu. Akauga we. Mwana dada. Ndio nataka yetu kagethamba balcony. Atakora macio. Kiuga gwenda kare. Nataka kare. Ano ni muthamaki. Ngocie ni kamuhoyagira. Andoi gitu kehana uguo Daudi okogwatu. Bata no gukira Ngai ni ndiragwire ndugwaitiro ndugagituri ugwite. No toko kare player partner. Thiku ici player partner yalehe mathina muno. Wati ro kiro de player partner riri gioka na player partner ni rituhire. Nike toka tonye mabogwa wena. Nani geto chairman. Either are to the best chairman in Eastern Central Africa. Nani kira wega. Ni ndokira wega. Atagire chovyo gahura kona. Na kwanyu gwi thayo. Gwito gwi thayo. Andu ni mathiete thiguko kana. Andu mathie thiguko biu. Uragithi kuhoya cumbi wa korangania ni athire ira. Na hendo kugikinya wikore no ithi ikakambi. Ukaiwaga ba. Ukaiwa no ekotheri. Na nuko andu aya mathia na guko Western. No nikigituma makue nginya riri magithi guko. Kwa nginya thitofu. Nginya thabuni wake bande nuthu. Ukaiwa ikaguni ya kuoga. Wakora munengira sofa seti ngari-ini. Na ciendaga coka Nairobi. Cietagwo Bukinya. Buki bathicio. No ye muthuri we ya kuhurwo kofi. No. Ngari-ini icio. Ekithite. Tagwo diesel. Weri wira uria arutaga ri wa kuihuria ngari no tuthuri turia tubangagwo haria stage nakerwo weingira hau thiini seti ni wathiĩ kahũra seti yoneka ĩna andũ aikara hau kahinga ritho ahingira ritho rĩu agagĩkoma okay ni ndagĩka cia kũhingũria maitho ũguo meke mende mathiete guthie aulia seti kinya kemende arokeria kero we ripa akawa we nyuma wako ihoria monde yena de seti kanyuma gukujikia gitekia bugoma akolia zira gitekia bugoma ema ne ukohoro kwa video korea aya